Uma muthenya wa kieha kuri family na arata a uria wari mumbunge wa Kaloleni Ginga Mwinga thutha wa kwamukira riboti cia gikuo giake kiroko kia umuthi. Kurerikana atoririo ni homa ya COVID-19 kiroko kia umuthi thutha wa urigitani kugerio ria mangihota kuhonokia muoyo wake ari thibitari-ini wa Mombasa kuria arakoretwo akirigitwo kwa ihinda ria kiumia kimwe. Family yake ni mamugathiririe ta mundu urerutĩire wĩra-inĩ wake na gwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa mwena ũcio ni wagunĩka na maũndũ matiganĩte gũkũ akĩrwo ararutithanagia wĩra na andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Familia tuko na huzuni, tuko hapa Mombasa hospital, tunasikia kuumia sana. Ni pigo kubwa kwetu kwa sababu ni wakili kama wa 4 ambaye amefariki mwaka huu. Hatutauliza maswali mengi ila tunamshukuru Maulana kwa kutupa ndugu yetu Gunga kwa miaka hii ambayo ametupa. Igogona ria mashakaya riratafanirio kwa muciĩ itũra-inĩ ria Chanagande kaunti-inĩ ya Kilifi gũkũ family yake kiuga ni igatangatha muthi wa kuhurukia mwĩrĩ wake wona maiguithaniria. Tunataka kukaa kama familia, alafu hayo mambo yote ya mpangilio ya mazishi tutasema baadaye. Familia, marafiki na hata wale waliomwenzi huko Kaloleni wawe na subra, kwa sababu haya yote tumeyakubali na ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nayo namba ya aria mahurũkĩte umuthi thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ ĩgĩkinyeria andũ 3 na ithabu rĩa arĩa othe makuĩte nĩ andũ 1658 gũkũ bũrũri-inĩ. Kũhana ũguo, Kenya nĩ yandĩkithĩtie ithabu rĩrĩ inini mũno rĩa arwaru a mũrimũ ũyũ kũrĩ andũ 80 monekanĩte gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mathaa 24 na gũkinyeria andũ 95,923 aria othe marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ 425 ni mahonete mũrimũ ũyũ mũthĩ na gũkinyeria ithabu rĩa arĩa othe mahonete thutha wa kurwara 77,423. Arwaru 38 maramũkĩra ũrigitani marĩ wodi-inĩ ya ICU, 17 makĩhũthĩra mashini ya kũhuhia rĩera na angĩ 7 marĩ wodi-inĩ ya HDU.